Mwaka mweru ndoigane murathi Mugundaine kana o haria hothe urabatara mai. Imagine utovorairwo mai ma borehole urihage kahora nayo tengera 730 626 kana 0721 800 151. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Kwiragwo kurungana na gutarana ni gwikagira mundu ugi no indi mundu mwiri ni ariconokaga. Tukimurika maria mekikire miaka ya hau kabere ni ate muthenya tawo muthi mwaka-ini wa 1947 nirio mabururi ma India na Pakistan matigire kurua na mambiriirie kurua mwaka-ini wa 1947 no matigire kurua mwaka-ini wa 1971 makoretwo maruite bara ta inyano muthi ni magikaranagia na thayo. Maya ni mohoro gitao guku gwa Kameme TV njitagwo Mumbi wa Wanyoike ngikunyita ugeni mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria mohoro maitu miaraho yo muthi muhuraniri kiumbe wa giturwa kia ubunge kia Msambweni Faisal Bada niwe uthuritwo ta mubunge mweru gicigo-ini giki thiini wa githurano kinini kiria kiratafanirio muthenya wa ira. Faisal aranirirwo ta muhotani thutha wa kuyukia kura makiria ma 5,251 mbere ya Omar Boga wa kiama kia ODM uria urayukirie kura 444. Ithurano-ini ingi nini iria iratafanirio muthenya wa ira, Kevin Ochieng niwe uhuthiritwo kana athuritwo ta MCA mweru wa mwena wa Kahawa Wendani kaunti-ini ya Kiambu. Nake Esther Mwihaki wa kiama gia PEP athuritwo ta MCA mweru wa wadi ya Gaturi kaunti-ini ya Murang'a. Riboti makiria na Mwaura wa Gunya. Faisal Bada no mubunge mweru wa gicigo bunge kia Msambweni kaunti-ini ya Kwale thutha wa kuyukia kura 15,251 githurano-ini kinini kiria kiratafanirio muthenya wa ira na kuhota mung'ethanĩria. Sheikh Mahamud wa kiama kia Wiper arĩ wa gatatu na kura 790 arũmĩrĩirwo nĩ Hamis Mwakaoja wa UGM na kura 230 warĩ kũringana na maumĩrĩra marĩa maranĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩkĩ Yusuf Abubakar. Mũigana wa kura 27,313 nĩcio iraikirio gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoragwo na mũigana wa aikia kura 69,300. Kaunti-inĩ ya Kiambu nakuo mũingĩ wa wodi ya Kahawa Wendani ũrathurire Kevin Ochieng ta MCA wa mweru na kura 823 na kũiyũkia gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina nake Cyrus Omodi. This is a win for the people of Kawendani, and the people who vote for me and the people who don't vote for me, I'm going to serve them equally. And I will say thank you to the Jubilee Party, the county government of Kiambu, and also the President, Excellency. And I know going forward, the project that my brother left to serve the people of Kawendani, I'm going to work together with all other aspirants
Those who are supporting Bernard Kariuki Karanja, we want to congratulate Mr. Kevin Ochieng. Been a well-fought campaign. Actually, in the history of this country, we have not had campaigns like we have had in Kahawa and Dani for almost 1 year campaigns. It's been too costly, but we have come to the end of this. And I want to ask Kevin, you only have one year and a few months. You need to put your foot on the ground. Bernard Kariuki wa PEP ararĩ wa kerĩ na kura 641. Maumĩrĩra marĩa maranĩrĩ na kuo wodi-inĩ ya Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a Esther Mwihaki wa kĩama gĩa PEP nĩwe ũthurĩtwo ta MCA mwerũ thutha wa kũiyũkia kura 3,974 mbere ya Rosemary Wakuthu wa Jubilee ũrĩa ũrarĩ na kura 3,423. I wish to declare the winner as Esther Mwihaki. I want to thank my family for supporting me, for praying with me, and thirdly, I want to thank mostly the people of Gaturi. The people of Gaturi have decided, and they have done it, and they have shown their love to me. And for them to choose me as their leader, I feel humbled. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Oguo niguo maundu marakihanaga muthenya wa ira. Kiama kia Road Safety Association of Kenya ni mamenereirie ruhonge rwa NTSA ni ikuirie ikoretwo ikiumana na mitino ya barabara makiuga undu uria wihiririe ruhonge-ini ruru ni ungumania mutheri matekumakania uria andu maratera mioyo yao na bia. Arugamiriri a kiama giki na anyiti itemi angi ni marurunganire wabici-ini nene cia NTSA makiuga murugamiriri munene wa ruhonge ruru na murunawe wa guthurima ukinyaniru wa ngari makoretwo matari na uigiririki wira-ini wao kuria a Kenya 5,000 matete mioyo yao na angi 10,000 mari mathibitari-ini matiganite mari na nguraro njuru thutha wa kugurario mitino-ini ya barabara. You stakeholders, there have never been a stakeholders meeting here. The other DG, today ask yourself, how many awareness, even in our media, have you seen coming from NTSA? And every year, we have campaigns. Today, we don't have any campaign launched by NTSA. Why? They have eaten all the money produced to give the government. That is why we are saying, our president, listen to our cries. We are the people who elected you. Just listen to Anjiko. We have tears in our eyes. Every home has a grave. What are we going to do, Mr. President? Are we going to see these things happening? Accidents are killing me. We are talking of 5,000 and 10,000 injured. We don't know how many will die who are in the hospital. Terrorists has not killed as many people as accident. AIDS has never killed. Malaria has never killed many people as accident. So we must sit down as Kenyans. And this time, we as the Road Safety Association, our roads are safe. Tutawacha kitu hapa, lakini kama polisi mungeturuhusu, mungewacha tuachilie panya moja peke yake. Hapana, moja peke yake. Wala. Kampanya kamoja. Hapana. Naomba hiyo heshima polisi wametupatia watu. Unaona vile Na thutha wa githurano kia Msambweni gutirihwo na Faisal Badel uria urahuranagira ta mundu kiumbe guturura Boga Omar wa kiama kia ODM, aikari a Msambweni ni maheanete mawoni matiganite na riu reke tunyitanire na mwandiki witu Boniface Musangi uria uri mwena uyu akiaraniria na aikari a Msambweni. Boni Msangi, natumai unanipokea vema. Nafasi ni yako, utueleze vile mambo yalivyo wakati huu. Natumai unanipokea, wakati ni wako sasa. Mwiroreri wa Kameme TV ni tatutarake nyitanira wega na mwandiki witu wa Mohoro Boniface Musangi mwena ucio
wa Kwale County mwena wa Msambweni no nitugukinyitana nake ndagika itari kuraya na nitugukure matura-ini ngurani ward-ini ya Lishaupondo county-ini ya Nyandarua nimagite na mweke wa guthomithio ria magiikarania na thayo na athuri ao itemi-ini ria kurigiriria ngui cia kimucii ihinda-ini riu nimagunikite na githomo kia urugi mwega micii-ini yao itanya ari gutigirira ni magacirithia ugima wa mwiri kuri family ciao riri 19 waithira wa kihara na ripoti ino. Riri ministry ya ugima wa muingi koretwo ikihinyiriria muingi kuhimbiria mirire miega itemi-ini ria kwirigiriria kunyitwo ni atumia kaunti-ini ya Nyandarua ward-ini ya Lishaupondo ni magite na mweke wa githomo giki gikoretwo gigitwarithio na mbere ni atongoria tabarira ngurani cia mbeu njithi mwena uyu itemi-ini ria gutigirira atumia ni magunika hari kuramata family ciao uria kwagiriire. Maji ya kuruga irio njega ni megutagikira maundu megie nutrition ya their household na turerwo king'uki gia covid ni kirabatara andu makorwo mena mirire miega. Wa keri irio ciarugwo wega matura-ini na micii-ini ni ukugea na uwiano, ukugea na thayo na iyo ikorwo micii-ini na ikorwo community-ini. Oho ni magunikite na githomo kio ria magirigiriria ngui cia kimicii gukirikana githomo kio rugi mwega ni kimwe kia maundu maria mekurehe thayo micii-ini yao. Ona matigithatwo ni athuri mangicenjia mirugire ri athuri ni megukena ri na matiririaga mikawa irio icio ndaigua ciĩ cama muno ona thaa ici ndĩ mũcamo ũcio ndũkĩrĩ wega tukagia na shade thiini wa miikarire itu ya mucii tukagia na shade thiini wa migire itu tene turarugaga macakura rori turaruga cakura kindu kironeka ni kindu atumia ao marathiite na makagia na shade. Atumia aria magunikite na githomo giki ni matariirio ria mekuhuthira ugi uria magite kuramata family ciao na muno makiria riri twerekeire mambura-ini ma thiguku. Ndigitigira ngiuga ati ona mundu angiuka no ndimuthomithie kuringana na hau thomete ni undu wa magegania nirio twathoma uhoro wa mirire eno miega ndikiuga ni tugucenjia muno tondu ona mwiri ni urakenda health na ni tugithomithitie uhoro ucio wothe ni tukwigitira hamwe na tugitire mirire itu. Handu-ini ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kihara. Ni ndeto njega muno hau kuma Lishaupondo. Arutwo 17 a thukuru wa sekondari wa Gumo kaunti-ini ya Makueni nimekiritwo mukonde gukorwo mari na murimu wa COVID-19 undu uria uthiite na mbere gututhura haho mwena ucio. Agikira ndeto ino mukonde minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini no Dr. Andrew Mulwa nianiriire ni mareka uria wothe mangihota gutigirira murimu uyu ndunatamba kuri arutwo aria angi thukuru-ini. Nongari wa Kamau na ripoti makiria. Hivi leo tumepata results za wanafunzi 16 ambao wametest positive katika shule moja katika eneo la Makindu, ambapo mwanafunzi mmoja juma lililopita aliweza kupatikana na zile symptoms na akapimwa na kupatikana ako na huu ugonjwa, na jinsi vile tulivyofanya contact tracing tumeweza kupata wanafunzi zaidi 16 ambao wametest positive. Tunaendelea kufanya ile contact tracing, tutaweza kuwahudumia hao ambao wamepata positive results kwa isolation katika shule hiyo, quarantine kwa wale ambao ni contacts wa hao, na kuwapima wanafunzi wote na walimu na wafanyikazi wengine katika shule hiyo kuhakikisha kwamba tumeweza kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu. Aikari aitora ria Mutathafa Mwea aikari ya ningi ni mateteire kana makauga uria nginyagia tafarira cio thiwa na mbere citamakinyagira. Mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ni araniirie nao na reke riu tunyitanire nake emwe kwa emwe atumenyithie mateta mangi ma aikari a guku. Wainaina wa Kiarie ngihoka ni uranyamukira wega ni gukoretwo na mateta maingi rathie na mbere mwena ucio no uria atongoria a kou marakiuga.
Thengi muno mwena wa studio na kwa ihinda rĩrĩ tukirugamite itura-inĩ rĩa Mutharaba gũkũ nĩ South Gariama mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩkuo tũragĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na aikari cikĩgie mathĩna marĩa makoretwo magĩkĩgerera magĩkorwo magĩkiuga ndaraca gĩkoretwo ĩtuĩkangĩte ĩrĩa magĩkoragwo makĩhũthĩra ya rũĩ rwa Nyamĩndĩ magĩthiĩ mũrĩmo ũngĩ kũrĩa magĩthiaga kwendia indo ciao o ũndũ ũmwe na motungata ma thirikari ta gũkorwo mena mathibitarĩ makiuga thibitarĩ iria mangĩhũthĩra cikĩrĩ kũraihu na no maragĩthiĩ na mbere gũkĩgerera maũndũ maingĩ na maritũ. Ngwenda thaa ici tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitana na ũndũ na mũthuri haha tũkĩenda twambĩrĩrie nake ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na tũtarĩrie hihi ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩtuĩkangĩte kwa ihinda rĩigana atĩa na rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo namo kuona atĩ ndaraca ĩno nĩ ĩtuĩkangĩte. Wa mbere marĩtwa makwa njĩtagwo David Mũthike Gacoki itũũra-inĩ rĩa Mutharaba thĩinĩ wa sub location ya Ikurungu South Gariama location Mũrindũko division Mwea East na thĩinĩ wa ndaraca ĩno kuma yatwarwo ĩninĩte mĩaka ĩrĩ na kuma mĩaka-inĩ ĩyo ĩrĩ nĩtũherete mũno tondũ andũ a mũrĩmo ũrĩa na mũrĩmo ũyũ na mbiathara tũritithanagia tondũ ta rĩu andũ ma mũrĩmo ũrĩa marĩmaga mũcere mwena tũrĩmaga gĩtheri na mĩraa na thĩinĩ wa indo icio andũ a mũrĩmo ũrĩa nĩmokaga na gũkũ nĩ ũndũ wa kũgũra mbembe na mboco ithuĩ tũkaringa mũrĩmo ũrĩa tũgathiĩ kũgũra mũcere no rĩu nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno gũtwarwo tũtihotaga kuma mũrĩmo ũyũ tũthi mũrĩmo ũrĩa kana arĩa mume mũrĩmo ũrĩa moke mũrĩmo ũyũ bado gwĩ ciana ciathomagĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ ciumaga mwena ũrĩa igathomera mwena ũyũ kwĩna arimũ mumaga kũrĩa magoka gũthomithia gũkũ rĩu ndagĩka ĩno tũrĩ mathiũrũrũkaga gũthiũrũrũka aciari nĩmonire mathĩna mũno tondũ aciari mambindirwo gwĩka ciana ciao transfer tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ marĩ marũmĩrĩre na nĩ ũndũ wa macio nginya barabara citũ nacio nĩ irehete mathĩna mũno tondũ ta rĩu ũngĩona barabara ĩrĩa ĩthiĩte kũringa ya Nyamindi barabara ĩyo ĩthũkĩte biũ ona andũ akatuga mũndũ witũ angĩtuĩka nĩ etirwo na kũu atuĩke nĩ aroka gũthikwo gũkũ mathĩna no maingĩ tondũ barabara marima makorwo me maingĩ mũno ona he ingo mũthuri ũmwe erĩgĩte gũka gũthikwo gũkũ no nĩ karagita gakomborirwo kathi kamũgĩre nĩgetha tũhote gũka kumagaria mwĩrĩ rĩu no twende kũria thirikari ĩno itũ ĩtũrore mũno makĩria MCA witũ ũrĩa twathurire MP ũrĩa twathurire ona mũgathe Uhuru wa Kenyatta tondũ ta rĩu ũhoro wa BBI nĩ kũigua twĩigagua ta rũgano tũkĩigua atĩ Kirinyaga nĩ ĩrahĩtũkirie mũno tũkĩigua Kang'ara agĩtangatha no tũkarigwo atĩrĩrĩ BBI tondũ nĩ ĩgũka na ĩhĩtũke ĩkahĩtũka tũĩ atĩa koguo no twende kũmenya nginya communication ĩtũkinyagĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũkahotaga ona ithuĩ tũrĩ a Kenya tũkahotaga gwĩka ta Kenya arĩa angĩ. Thengi mũno tũkorwo tũkĩgeranĩria na mũtumia ũkĩrĩ haha na njĩra nene hihi ũgĩtũtarĩrie inyuĩ ta atumia mũkoretwo mũkĩgerera mathĩna marĩkũ ndaigua nginya ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ kĩrĩ kũraihu hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ ũkenda gũgĩkorwo agĩgĩbatara ũtungata wa ũrigitani mũkoragwo mũgĩka atĩ na mũragĩkorwo mũgĩtangĩka na njĩra ĩrĩkũ na ihenya. Thĩinĩ wa gũkũ South Gariama Mutharaba twĩna thĩna wa thibitarĩ na thibitarĩ ĩrĩa tũthiaga ĩrĩa ĩkoragwo ĩnene ĩngĩhota gũtungata mũndũ akĩenda kũgĩa kana mũndũ ena mũrimũ ũrĩa mũnene wĩkorwo wĩ serious no tũthire kĩmbĩmbĩ koguo ndaraca ĩno ĩratharũkire aba nĩ ĩratũteithagia nĩ ũndũ nĩguo tũraringagĩra tũgatũnga mũndũ na kĩbiki ũrĩa twathurire tũkĩbĩtũkĩra MCA witũ tũkĩbĩtũkĩra MP witũ mothe na nginya ngavana matwĩcirie na makĩria ngavana wa igũrũ ageria gũka na gũkũ South Gariama onoka tũtirĩ twamwona kuma rĩrĩa twamũthurire noka tũmũigua tũkamwona na kũrĩa kũngĩ akubĩrĩrie oke Gariama tũmuone tũmekana nĩ tũgũke mũthura nĩ ũndũ wĩragwo atĩ atongoria manyitanĩre wega kũbĩtũkĩra nginyagia barabara twĩna ithaka gũkũ nyingĩ andũ mayuthi mangĩbewa wĩra no matũgũta ithaka icu itherero nĩgu karagita ona gagĩũka kabote kũrĩma barabara nyingĩ gakorete itheretwe nĩ mayuthi na arĩa mangĩ mekũbota bau bangĩ njoke njuga ũboro wa COVID gũkũ nĩ gatuiga tũtimenyaga kũthiaga atĩa ona mũcanda ũrĩa bena wa COVID ũgũtao na macio manini nĩ wega mũno. Thengiũ mũno acio nĩ aikari gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mutharaba nĩ South Gariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hihi magĩkĩheana mateta mao na maũndũ marĩa mangĩkenda hihi magĩkorwo magĩkĩrorwo nĩ thirikari amu nĩ thabarĩ ndaya mũno mũndũ angĩgagĩkinya gũkũ na rĩngĩ na barabara cingĩgĩkorwo igĩgĩthondekwo na ona ndaraca ta ĩyo mathondeke nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya ya gũgĩaka gĩcigo gĩkĩ gĩa kaunti ya Kirinyaga kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kaunti namba 20 mwena waku wa studio ni njĩtagwo Wainaina wa Kĩrie. Gatha mũno Wainaina wa Kĩrie kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gũtũrehera ndeto ĩyo tũgakĩhoka atongoria othe matongoretio nĩ Ann Mumbi nĩ magũkorwo makĩhang'ĩra aikari a itũra rĩu. Mĩhang'o ya ũkui kuma na kũingĩra kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ tanyĩtwo kũgacĩra matukũ megũka
thutha wa kurugurio kwa waki wa kiharo kia ndege mwena wa Lanet gicigo-ini kia ubunge kia Bahati. Mihang'o ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Solomon Kitungu hamwe na governor wa Naikuru Lee Kenyanjui. Waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwarithio na matĩna, itĩna rĩa mbere rĩgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 406. Ikinyanĩru kĩa ndege rĩambĩrĩirie mĩaka 15 mĩhĩtũku. Thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo na mĩhĩnga na iremithia kĩheri. Hĩndĩ ũmũthĩ mũgũnda-inĩ wa kambĩ ya mbirarũ mwena wa Lanet, mwĩhoko wa kwĩgwatĩra na kĩharo kĩa ndege nĩ warahũrirwo, kũrĩa waki wa itĩna rĩa mbere rĩa kĩharo gĩkĩrugũririo ũgĩtanywo kuoya ihinda rĩa mĩeri 18. Itĩna rĩa mbere rĩgũkorwo arĩ kwaramia barabara ya rĩũmbũkĩro rĩa ndege, waki wa wabici cia thitima mwaki, waki wa ciingĩrĩro igĩrĩ cia mbirarũ hamwe na mangĩ. Narĩo itĩna rĩa kerĩ rĩgĩtanywo kũhutia mĩgũnda ya mũingĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na kambĩ ĩno ya mbirarũ mwena wa ndege ndimũ. Nĩ tabarĩra itanyĩtwo gũthiĩ haraya harĩ kwambatĩria riri bata kuma kũrĩ thirikari nene. Mimi najua siku ya leo ni siku ambayo itakumbukwa miaka mingi hapa inakuja, kwa sababu tumeanzisha safari ambayo itatupeleka mbali sana. Hakika kwamba miaka ijayo Nakuru will not just be an airport, but will be an international airport. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũkĩte rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarahũramia wa barabara nene ya kuma Rironi nginyagia mwena wa Mau Summit kaunti ya Naikuru. Tabarĩra iria igathĩrĩirio nĩ onjoria na igithia kaunti-inĩ ĩno. In a sense providing Nakuru County with an early Christmas gift, and we hope that the people of Nakuru County and the leadership appreciate that. Kinothia bugwa thirikari ya Naikuru yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kwanjĩrĩria waki wa kĩharo kĩa ndege mwena wa pipeline mũgũnda-inĩ wa eka 550, ĩndĩ ĩkĩrũgamio nĩ kĩrĩa kĩrĩkanaga nĩ ũgwati wa thama ya nyoni cia flamingos na ndege rĩera-inĩ. Gavana Kenyanjui na mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri rĩu makĩũria kũgitĩrwo na kũhũthĩra. No na kũrĩ ũguo ũteti wa ngayũkano ndũnaga kwĩyumĩria mũcemanio-inĩ ũyũ, kũrĩa una thengia ya seneta wa Naikuru Susan Kihika, mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri na mũjumbe mũtumia wa Naikuru Rita Cherure kũnyita mbaru tabarĩra ĩno, mokĩrĩire na njĩra nene ũtabarĩri wa mĩhang'o ya ũmũthĩ. Hii kiwanja si ya kwanza kujengwa Kenya, na hii kiwanja kama ni ya jeshi ikae ikiwa ya jeshi, kama ni ya public jeshi waondoe mlango yao pale, raia wakuwa akikuja na watu wangu wakuwa akiomba kazi wanapoa kazi. Going forward must be accessible by every person who wants to attend in this county of Nakuru. Otherwise, wenye wamekuja kutuambia hapa, why is it for selected people and not for everybody who wants to hear? Nĩ tabarĩra igathĩrĩirio nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ, rĩtana rĩao rĩrĩ gũkuruhanio kwao harĩ waki wa kĩwanja gĩkĩ, ũndũ ũrĩa mwandĩki mũkaru Solomon Kitungu ameriire nĩ ũgũkorwo ũgĩthingatithio. Waganu noguo gũthiĩ ũpunguĩte rĩrĩa me busy, na no tukenete tondũ area itũ nĩ gũkũra. Kwandĩkwo wĩra ũyũ wa manyuo, twĩna nake gũkũ matũraga metereire wĩra, tũtinona wĩra wa kazi kwa vijana, bado tutinaheo, ũguo nĩ tũkũhoya.